nawe maundu matumanite makanyita no karigwo kwambiriria kana kurikia niha no ni ati rucio kana muthenya ucio ngi matuku meguka hari muthenya urikia ukwerekeire tondu gikuyu ningi no ugire itari thahu igunagwo ni kierekia njira-ini uricamania na munyaka ugwetereire reke tweterere kana tucamirwo ni mamwe ma maria tukuhaririirie utuku wa umuthi. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kuga ndaragũagũa harĩ kũrutithia wĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024. Thirikari kwĩranĩra ĩrĩ na mĩbango kinyi ya gũtigĩrĩra ũrĩmi wa iria nĩ wagĩa na umithio kũrĩ arĩmi. The social protection, NHIF, all those things seem to be disappearing on the day, and yet there is nobody within government who is voicing those things. Atongoria a kiama kia Jubilee gũkĩrĩra thirikari makiuga ndĩronania kũrũmbũiya ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa hinyĩrĩirie mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Na thaitĩria marĩa matũrigicĩirie kũria thirikari ĩgitĩre njĩra na cikaro cia nyamũ cia gĩthaka iria cianjĩrĩirie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ. Orege mwirori mwendenga kunyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamusha. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto nĩeranĩire thirikari yake ndĩracoka na thutha harĩ gũthingatithia mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, akiuga thirikari yake ĩrĩ na ndawa ya kũhonia mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire a Kenya. O kahinda-inĩ kau president nĩokĩrĩire arĩa mararegana na mũtaratara ũyũ, akiuga marenda kwĩguna o kĩũmbe gĩũteti no ti mũingĩ maratetera. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere na kũregana na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, gũkũ atongoria kĩama kĩa ODM makĩranĩra gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho. Atongoria kĩama kĩu arĩa manyitire mbaru mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa mbunge, mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto nĩateteire mũtaratara ũcio akiuga kĩu nokĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Tuache siasa kidogo kidogo ya pesa nane. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja. Akiaria kaunti-inĩ cia Meru na Kiambu hĩndĩ igomano cia arĩmi a ng'ombe cia iria, president augĩte arĩa mararegana na mũtaratara ũyũ marenda kwĩguna gĩũteti no ti mũingĩ maratetera. Kia ati nyinyi watu wa Githunguri mnasema hamtaki mambo ya housing. Mlisema hamtaki mambo ya housing. Mimi mnataka hawa vijana wengi barabarani, mtatoa wapi kazi ya kuwapatia? Si lazima nipange hiyo housing na nipange hiyo county aggregation na nipange ile ICT na nipange wale wataenda ng'ambo. Mtanisaidia tupange hiyo kazi pamoja. Akimurika igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ 100 rĩrĩa rĩrengagwo mĩcara-inĩ ya andĩkwo na andĩkani, president augĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maingĩrĩire ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na dawa cia kũrebia. Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi. Wanaongezeka kutoka shuleni, kutoka college, kutoka university kila mwaka, vijana 800,000 wanaongezeka kila mwaka. Na tusipopanga mambo ya hawa vijana watapotea. Ni kweli ama si kweli? O kahinda-inĩ kau president ũrĩa uma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩthũngũri kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa mbunge nĩ Gathoni wa Mũcomba, ũrĩa nowe ũraregana na mũtaratara ũyũ harĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya. President nĩonekire kũruta mũkana wa gĩũteti rĩrĩa arũgamirie ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Kagwa Lydia, akiuga nĩwe wamuonirie ũrĩmi wa iria, ũndũ ũrĩa waya kũheo ũtaũku ũtiganĩte wa gĩũteti. Niulize wewe, hao wananchi wamekusaidia mpaka umepata kazi, wewe unapata mshahara, alafu hao wananchi unawakataza 3% watoto wao wapate kazi pia. Please.
agikira hinya mĩario ya president munini wa Kerĩ Gathĩ Gachagua augĩte mũtaratara ũyũ ũrĩ na maũndũ maingĩ ma kĩguni kũrĩ mũingĩ wa bũrũri na makĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ yake Gathoni wa Mũcomba nĩeranĩire no egũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũingĩ wa Gĩthũngũri atarĩ na guoya na we ndangĩenyenyio. Na washukuru sana wakulima wangu, asanteni sana kwa kunishikilia, asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Asanteni sana. Seneta wa Busia Okiya Omutata nĩehĩtĩte kwaga kweheria cira ũrĩa andĩkithĩtie igoti-inĩ wa kũregana na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ angĩkorwo thirikari ndĩkũigua makaya ma Kenya na yeherie ihengere imwe iria ingĩmahatĩrĩria. Rĩrĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 harĩirio gũcoka bunge-inĩ gwa ithoma rĩa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti nĩmathiĩte na mbere kũruta mawoni ngũrani megiĩ mũtaratara ũyũ. Amwe makĩenda ũteanĩrio kaimana rĩrĩa angĩ mehĩtĩte kũrĩa igoti rĩa ũteanĩria kumana na gũkorwo ũrĩ mũgarũ na watho. Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omutata ũrĩa wĩrĩga kwandĩkithia cira igoti-inĩ akĩregana na mũtaratara ũyũ nĩehĩtĩte kwaga kweheria cira ũyũ nginya rĩrĩa thirikari ĩgwĩtĩkĩra kũigua makaya ma Kenya na ũtabanĩrie mogarũrũku. Hata wakitoa hizo vitu zingine, hiyo bill bado ni mbaya kwa sababu wameweka kule mambo ambayo inahusiana na ugatuzi, alafu hiyo bill haitakuja seneti. Kama bila haitakuja kwa seneti, watoe kila jambo ambalo ni la ugatuzi. Hiyo kesi sitatoa. Hizo pesa zenu, nendeni mule pesa zenu. Wakenya wapate haki yao. Na jambo la uchungu sana ambao wanatumwa ni watu kutoka hapa Bungoma. Mwenendo wake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna nĩahinyĩrĩirie mũrũgamo wake mũgiĩ bunge arĩa maikĩirie kura mũtaratara ũyũ. Ũndũ ũmwe na arĩa matekinyirie cikaro-inĩ cia bunge hĩndĩ ya kũikĩria kura akiuga othe nĩmegũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Kuna wengine walitoroka badala ya kuja kupiga kura vile wananchi wamewatuma wakajificha. Sasa hivi wanatuandikia barua, nilikuwa kwa daktari, sijui nilikuwa wapi. Wewe umechaguliwa kwa sababu ya kazi moja peke yake. Siku ya kupiga kura ukwe pale kupiga kura ya kutetea wananchi, si ndio? Nake mũmbunge wa South Mogirago Silvana Sosoro ũrĩa nowe mũhũri mũcarisha wa arĩa aingĩ bunge-inĩ atarĩirie mwĩhoko mũnene wa mũtaratara ũyũ gũkahĩtũka bunge-inĩ kiumia gĩũkĩte hatarĩ mogarũrũku o mothe. Gũkũ akiuga ũrongoreirio kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa Kenya. Conception, imepandisha maisha, imefanya nini? Hapana. Ile kidogo ambayo ilikuwa imewekwa juu kama 3% ya maneno housing tulipunguza up to 1.5. Na serikali ina run na tax. You cannot demand services kama hatulipi ushuru. Na ndio maana sisi tunasema watu walipe ushuru wajitegemee. Thutha wa kũhĩtũka ithoma rĩa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ mũtaratara ũyũ rĩu ũtigarĩtio kũhĩtũka ithoma rĩa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Na thutha ũcio twarwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo kwĩkĩra kĩrore na gũtuĩka watho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Thirikari nĩĩranĩire kweheria magoti marĩa magathĩkĩirwo indo ngũrani cia gũthondeka irio cia ng'ombe nĩguo kũhũra njeki arĩmi a iria gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa thothaiti ya iria ya Meru, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte muoroto wa thirikari nĩ kuongerera lita cia iria iria ikamagwo o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ, kuona kũrĩ na thoko ya kũigana nginyagia nja wa bũrũri. Thirikari nĩĩranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhũra njeki arĩmi a mahiũ arĩa makoretwo magĩteta kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe. Maya marĩrĩirio mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa thothaiti ya iria ya Meru, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto eranĩire kweherio kwa magoti mothe ma indo iria ihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa irio cia ng'ombe. Katika budget yetu ya mwaka huu tumesema ya kwamba ile materials yote, mambo ya yellow maize, materials zile zingine zote ambazo zinatumika kwa kutengeneza chakula ya ng'ombe, tumesema tunaondoa ushuru kama serikali ya Kenya.
so that all materials that are used for the manufacture of animal feed is now zero rated. Tayari umesema hiyo VAT ama duty hiyo imetolewa na iko kwa finance bill. Kwa hivyo sisi mkiona tunaunga finance bill mkono ni sababu inaenda kusaidia wakulima. O mwaka Kenya yendagia rita bilioni nyashiria, thirikari ikiuga irongoreirie kuhura maita na beno amu kuri na thoko guku bururi-ini ona nja ya bururi. Next time nikirudi hapa tunakuja kupanga vile maziwa ya kutoka Meru itauzwa Kongo, itauzwa Afrika, itauzwa sehemu zingine, ndio tuweze kupata bei ya sawasawa na tuongeze mapato ya wakulima wetu. Hindi ya mucemani uyu arimi hamwe na atongoria ni matariirie matanya mao niguo kugacirithia urimi uyu makienda thirikari kugacirithia mbegu cia ng'ombe cia iria iria ithondekagwo guku bururi-ini. Saa hizi sex semen ni kati ya shilingi 5,000 na 8,000. Si ni kweli? Sasa kuanzia Disemba mwaka huu, waziri sikia vizuri my friend. Kuanzia Disemba mwaka huu tunataka hiyo sex semen ipatikane ile imetengenezwa Kenya na isipite shilingi 1,500. We have a team from France coming on the 29th, and the ministry and Kagrik will be sitting to discuss on the acquisition of the sex semen machine, which will be able to produce 500,000 doses ya kuweka ng'ombe ili to change our breed and to increase productivity. Ruto oho nieranire mogaruruku ramatini wa thothaite akiuga muoroto wa gucokaniriria arimi ni gutigirira matina unwo guoko ni turia nime na broka urimi-ini wa iria. Hapa Meru kama vile Kenya, katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 5 ya kuhakikisha kwamba katika kila county ikiwemo county yenu ya Meru hii tunatengeneza kitu inaitwa County Aggregation and Industrial Park, mahali ambapo tutakuzanya mazao yetu tulete pale, mabroka tuwaambie wawache kusumbua wakulima huko mashambani, tukutane kwa soko. Kuma kaunti ya Meru, Ruto ni yagire na mucemanio ungi ota uyu na arimi kuma thothaite ya iria ya Githunguri kuria eranire ciiraniro mamasha kugacirithia urimi wao. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngena wa Wadurwa. Kũngena kuo mwaho wa kiama kia Jubilee ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa tene wa Ndaragwa Jeremiah Kioni rĩu nĩ ugĩte ndũgwĩtigĩra kũhagũra thirikari yathiĩ na mbere na kũhatĩrĩria mũkenya na magoti o rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Kioni na atongoria angĩ a mwaho ũcio ũmũthĩ matinda kaunti-inĩ ya Kiambu makĩaranĩria na mũingĩ kũrĩa maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza makiaria mari tauni ya Gatukuyu atetia mwaho ũrĩa ũtongoragio nĩ Jeremiah Kioni maugĩte nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na thirikari yathiĩ na mbere gũtitikithia mũkenya magoti makĩria makĩhinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩronania kũrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ona thengia ya ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambeini. We are already seeing the desperation level among people. This bill is just going to make it worse. The support that was there coming from government, the social protection, NHIF, all those things seem to be disappearing on the day. And yet, there is nobody within government who is voicing those things. Matongoretio nĩ Kioni, atongoria maugĩte ndeto cia kwambatĩra gwa thogora wa irio nĩ ndegu mĩtheko, amu cukari na mũtu rĩu itiragũrĩka, makĩoneka gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, nĩ kũgarũrũka na gũkuithia Kenya mĩrigo mĩritũ makĩria thutha wa kuoya ũtongoria. Gũkũ makĩoneka gũkĩrĩra thirikari makiuga atĩ nĩ magũrĩire ambunge othe a kĩama kĩa Jubilee, atongoria mwaho wa Kioni maugĩte megũthiĩ na mbere na gũkorwo marĩ mũgambo wa Akenya, makĩranĩra gũthiũrũrũka ituri ciothe cia bũrũri kuririkania Kenya ihoto ciao na kũmoria marahuke gĩtanaita na ndumo. And I know there are many threats against us, but we want to tell you we will not fear you. We will continue to be the voice of the voiceless. We will continue to stand with Wanjiku because you lied to them and now the lies have been exposed.
Oho Kioni na Arunake nĩmokĩrĩire thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kwagagia kĩama kĩa Jubilee, makiuga mbara ĩrĩa ĩkuo gatagatĩ ga Kioni na Kanini Kega ĩndĩ nĩ atongoria nene thirikari-inĩ arĩa mehitĩte gũtigĩrĩra nĩ mahoria mũgambo wa Mũgĩkũyũ kaimana. Thirikari nĩ tigana na kĩama mbara ĩno ti andũ acio mũkoragwo mũkĩgweta Kanini na au atirĩ handũ mokagĩra. Ĩno nĩ mbara ya thirikari, nĩ Ruto mwenyewe ũratindĩka mbara ya Jubilee. Gũkĩrĩ ũguo nĩ macokeirie magoti bũrũri-inĩ ngatho nĩ kwaga kũhũthĩka kũharagania kĩama kĩao, makĩhĩta gũthiĩ na mbere na gũtambia ngumo ya Jubilee na kwandĩkithia amemberũ. Muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra mũgambo wa Akenya nĩ wathiĩ na mbere na kũiguĩka. We are happy because the judiciary has been respectful of that position. We are happy because we can see the tribunal helping us explain issues to the Kenyans, and we are not going to relent. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gatũkũyũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Nĩ thengio mũno Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwĩroreri mwende riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, no ndũgathiĩ kũraya, nĩ mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie na nĩ makuwe mwĩroreri wa Kameme TV. Familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Hello Mr. Right. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Jumamosi, mweri 24 June. Kameme. Kayo kamuigi na Kameme TV. Kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King, na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023. Nekoria Malin Resort, Naivasha, Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King, na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally.
Orege mwirori mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati kanjo ya athuri a kiama ni uritie thirikari kuhitana na gikundi gikirire mukana kia mungiki kiria kanjo ino yugite ni kiambiriirie kuriuka thiini wa gicigo kia Mount Kenya icigo cia Nairobi ndumwe na icigo imwe cia gitaro kia Rift Valley. Matongoretio ni muikariri giti wa board ya maundu ma kinduire Captain Kongo Muigai. Kanjo ino yuritie thirikari kwaga kunira ritho atongoria othe aria maranyitirira kana marateithiriria kuriukia gikundi giki. Thirikari nĩ yũrĩtio ng'ethanĩre na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mungiki kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria werũ na kũnyita thing'a gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi ndũmwe na mĩena ĩmwe ya gĩtarũ kĩa Rift Valley. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya bodi ya maũndũ ma kĩũndũire Kongo Muigai akĩgweta gĩkundi gĩkĩ gũkorwo arĩ kĩa ekinaĩ arĩa mekuruhanĩtie na ciĩko cia njũragano, ũici wa kĩahinya, kũrutĩra mũingĩ mĩkana, ũndũ ũmwe na kũnyarira na kwagagia mũingĩ wa bũrũri. Hiyo mungiki ile ilikuwa inaenda kuchukua pesa kwa watu ya matatu, kuchukua pesa kwa maduka ya watu, ati ukilepewa mahali wanakuja kuchukua nusu. Sisi mambo ya mungiki hatutaki. Hiyo watu wanaitwa mungiki ni watoto wetu, na ile watu wanaita mungiki wanataka kuwaharibu. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo na kũhumba mathaga ma ũtongoria mamũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kanjo ya athuri a kĩama mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, Kongo ningĩ nĩorĩtie thirikari ĩthuthuria atongoria arĩa marekuruhania na ciĩko cia kũhũra njeki kũriũka gwa gĩkundi gĩkĩ nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ matikeingĩranie nakĩo. Mtu asione watoto wetu, vijana wetu awaite mungiki. Watu wenye siasa hata kama walishindwa, tafadhali musitumie vijana wadogo kwenda maandamano ama kwenda kuingia vikundi vyovyote. Ihinda-inĩ rĩu nĩorĩtie thirikari kũhĩka mĩhang'o ya ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra nĩguo mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mone kanya ga kwĩmathĩra ũboco wao, akiuga arĩa mareingĩrania na gĩkundi gĩkĩ nĩ arĩa matarĩ mona mĩeke ya mawĩra. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu Shamte Munyua. Hawa ni vijana wako na tabu, watafutiwe makazi, watafutiwe nafasi ya ajira ndio watoke kwa hiyo shida mingi. Hivyo tunaomba wazee wetu wa jamii wetu waongeleshe watoto wetu ili wasikuve tuachwe bila watoto jamii yetu. Nikuhendio mahenetio na nĩ njĩra mũrĩte Ngai ateithie ũguo mũthamaki witũ araiga mawĩra mau maratuĩka maroneka anake acio metagĩrwo. Kũhana ũguo ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Maina Njenga nĩ areganĩte na gũkuruhanio na gĩkundi gĩkĩ, akiuga arĩa maramũkuruhania nakĩo nĩ kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti kũrĩa ekuruhanĩtie na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie ta gĩkundi kĩa arĩ na ariũ a njamba cia wĩyathi itanya inene arĩ gũcokia ũndũire wa Ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1990. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathũni Wang'ang'a. Kari aitura ria Ngũka gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa ũtheri wa thitima kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Mũingĩ wa mwena ũyũ ũkoretwo ũgĩtangĩka nduma-inĩ makĩhũthĩra tandĩka kana tawa wa kagwatĩra na nginyagia ciana ikaremwo nĩ gũthoma. MCA wa wadi ĩno Mũrĩithi Kĩbinga augĩte rĩu itũra rĩrĩ nĩ rĩgũkũra kĩwonjoria kuona na mbeũ njĩthĩ nĩ mekũhota kwĩyaka. Aikari a itũra rĩa Ngũka Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga matingĩhithire gĩkeno kĩao makĩina nyĩmbo cia kũgoca kuona thutha wa nduma nene rĩu ũtheri nĩ ũkinyĩte mĩciĩ-inĩ yao. Kũringana na MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Ngariama Mũrĩithi Kĩbinga, itũra rĩrĩ rĩa Ngũka rĩkoretwo nduma-inĩ kuona mĩhang'o ya gwĩkĩrwo gwa thitima nĩ yatiganĩirio hatarĩ gĩtũmi kĩaheanirwo gĩa kũrũgama kwa mĩhang'o ĩno. Kuma thĩ ombire thitima itirĩ ciakinya Ngũka no ũmũthĩ nĩ ciakinya na nĩgetha andũ aikari a Ngũka me enjoy matunda
maguthura atongoria. Aikari aya nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera kũhũthĩra tandĩka na kũruga tene ndume itanaingĩra. Tũrebangaga tene ciana ikathi toro tene tondu na maguta nĩ magĩre goro mata rĩu tũtiramĩkaga kũgũra maguta. Thitima nĩ cioka kũbingũra mawĩra maingĩ mũno. Gũkũ nĩ tũgũkorwo na iganda cia kũthĩra ng'ombe ria, nĩ tũgũkorwo na ithĩi cia kũthĩa mũtu, kwĩna thitima, kwĩna andũ magũcinĩrĩra megũkorwo magĩcinĩrĩra, koguo nĩ tũgũkorwo na mawĩra maingĩ, tũponerete mawĩra maingĩ. Ciana gũthoma mathainĩ ma hwainĩ ũrarĩ thĩna kumana na ndogo ya tandĩka, no rĩu maũndũ nĩ megũcenjia. Tio mode nĩ ndara TV-inĩ ngũrĩte metho na ndĩtene kaindĩrathia kwene ngauma thaa ithatũ. Mbere tũrabũthagĩra maguta mata na kando na maguta matiragũrĩka nũnũ ngwĩciria rita ĩmwe ya maguta nĩ ciringi 150. Nĩ tũthiĩ tũgũre maguta kana nĩ twamba kũgũra mũtu. Kĩbĩnga augĩte thutha wa ũtherio wa thitima gũkinya itũũra-inĩ rĩrĩ, rĩu ũthii wa na mbere na wonjoria nĩ ũkuonekana na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Anake aitũ nĩ mekũgĩa na chances cia wĩra nĩ ũndũ nĩ mekũhota gũkorwo nĩ mekũgũra welding machines na maũndũ arĩa mangĩ ma gũcinĩrĩra. Nĩ tũkuona no tuone youth aitũ nĩ twa create jobs thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tondũ nĩ mekũhota gũkorwo mambia welding. Rĩu aikari aya nĩ macokeirie ngatho MCA wao Kĩbĩnga makĩhoya na arĩa matakinyĩirwo nĩ thitima mateithĩrĩrio. Aragocwo no kumue atũgwatũma tũtũraga na maba tũtũraga na karethi twatũraga na njono ati omonde nĩ monyo twatandaga omonde na thaathita tũkathiaga bo tũkanyua monyo tumĩrĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ngũka Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Wainaina wa Kĩarie nĩ tũgũcemania thutha wa hema ũtwĩre mwenyo nĩ ndũ ũyũ ũranyuo, no nĩ mũtumia ũkenete mũno thutha wa gũkorwo ũtheri wa thitima ũkinyĩte, agĩkena atĩ nĩ maumanwo na kagwatĩra kana tandĩka. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a wadi ya Karaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makenereire kũrurumũrwo werũ gwa tabarĩra cia maĩ nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Ĩmwe ya tabarĩra iria ikoretwo icicereirwo mũno nĩ tabarĩra ya Kĩanda mwena wa Siranga ĩrĩa yatiganĩirio mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, no rĩu aikari marĩ na mwĩhoko wa kwaũrwo thĩna wa maĩ kuona tabarĩra ĩno nĩ yambĩrĩirie werũ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩtacũkĩte ikinya rĩa kũrurumũra werũ tabarĩra cia maĩ iria itũrĩte ikwamĩte kwa ihinda iraya na gũtiga aikari magũmĩrwo nĩ nyota wadi-inĩ ya Karaũ. Aikari a Siranga nĩ amwe a arĩa makinyĩirwo nĩ tabarĩra ici, makiuga rĩu ũgwati ũrĩa umanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko nĩ ũkũnyihanyiha itũũra-inĩ rĩrĩ. Tũcoketie ngatho tondũ maĩ maya nĩ maikarĩte matukũ maingĩ mũno, no rĩu Ngai witũ nĩ arĩkia gũkinyanĩra. Ta ithuĩ tũranyua ndemu ĩno ĩrĩ na ndoro tũgekĩra maĩ ndawa. Nĩ tũramũria mathi kũrĩa mbunge nĩ tondũ ithuĩ twĩna water tower njega mũno ya Abadeas no ihote kũhe Nyandarua maĩ hakuhĩ 90%, no ihote kũmĩhe maĩ, na tondũ mĩgũnda ĩyo ti kũgũrwo ĩragũrwo nĩ mĩgũnda ya thirikari kũu Nyandarua kũrĩa Abadeas, no kũhote gũtegwo maĩ marĩa makandina bara yothe nginya tũgĩe maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa Nyandarua. MCA wa wadi ĩno ya Karaũ gĩtau wa Captain augĩte tabarĩra ĩno ya maĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩanda ĩtanyĩte kũguna mĩciĩ makĩria ma 1,000 wona wĩra wa gũtambia maĩ maya warĩkĩrĩra. Hamwe na ũguo, Gĩtau eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũtigĩrĩra aikari wodi-inĩ ĩno nĩ magunĩka na tabarĩra ingĩ cia ũkũria. Tuokire haha thirikari ĩyo ĩrarĩ ho ĩtũrĩte yenjete mĩtaro menjete o maita ta 5 ĩgĩthikagwo nĩ mbura, no rita rĩrĩ gavana arauga Kĩanda primary especially cukuru ciana icio cinyue maĩ tondũ cirataga handũ hararĩ na ndemu handũ ciana cingĩragũire no ararĩ mũtondo. Tũrĩ ho mĩeri 7 mĩaka 5 nĩ tũgũkorwo tũrutĩte wĩra ithuĩ tũnyũ mũgagĩtũmakĩra. Wĩra wa gũtambia maĩ matũũra-inĩ no ũrathiĩ na mbere, atongoria wathani wa matũũra makĩũria aikari kũgĩa na ũrũmwe nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa mĩberethi ya maĩ. Ũrĩa ingĩũria nĩ tũmenyerere because wa vandalism okorwo nĩ mĩberethi, okorwo nĩ gate valves, signposts cia bara,
ciothe na horo wa thitima andu marore o haria mundu ari itige guthukio tondu ni ithuĩ irateithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Mucere ni mahinyĩrĩirio kũhũthĩra macini cia kĩrĩu cia ũrĩmi kuma kũharĩrĩria mĩgũnda, kũhanda, kũrĩmĩra nginyagia kũgetha nĩguo kũnyihia mbeca na mahũthĩro hamwe na mathaa maingĩ marĩa mahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mandĩka aruti a wĩra a moko. Kũringana na arĩmi arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Ministry ya ũrĩmi mwena wa Mwea, maugĩte njĩra ya ũhũthĩri wa macini nĩ hũthũ na nĩ kũhonokia mbeca. Aharĩrĩria mathomo maya maugĩte arĩmi nĩ mekuongerereka kana nĩ mekuona kuongerereka kwa baita kumana na kũhũthĩra macini ici. Namba 1523A kuringana na muthenya wa umuthi ni tugukite ni undu wa kuona uria urimi urathie na mbere, especially macini ino ya kuhanda, na ni gukorwo igiteithiriria arimi ni undu uria turahandaga na mathaa maingi na ringi tukahanda na andu aingi, riu no ndagika 40 to 45 ikegathira. Koguo ni gukorwo ri uteithio munene muno mwena-ini wa arimi na wira ukorwo wina raithi. Watu yani wakulima wasiwe wanachoka sana kwa wakati yote. Farmers wanakuwa 12 wanakuwa kama 12 kwa eka moja, wanachukua masaa 4, lakini mashini kama hii transplanter itachukua dakika 45 to 60. Mucere uria urahandwo kana mbegu iria irahandwo ni macini ikoragwo menyerere wega gukira iria cia tene, tati warikia kuhanda ndurabatara kumunya mbere niguo mucere ucio handwo, koguo ugakorwo ni ukunyitara mugunda na njira njega, na ihinda riu tweka uguo ugakorwo mucere ucio ni ugukura wega na ukure na magetha mega. Mbere tukutinia cost ya kuhanda na kwe nuthu, tondu kawaida marare huthagira kindu 10,000 no thaa ici marahuthira mekukorwo makihũthĩra 5,000. Koguo ithuĩ nĩ tũrona tekinoronjĩ njerũ. Tũkona macini ĩno nĩ kũhũthia wĩra ũhoro wa mũrĩmi, tondũ thutha wa mathaa 45 nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩtie thĩinĩ wa eka ĩmwe. Cost is cheaper than the machinery. If we do rice transplanting by machinery, it is the cost is much cheaper than the labor cost, and it's it's faster and it's more efficient. Mwirori mwende njĩtĩkĩria tũthũmũre o rĩngĩ, ndũgathiĩ kũraya, kũrĩ na mangĩ ndigarĩtie na nĩ maku. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Raundi hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga,
gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. O rĩngĩ mwĩrori mwendenga kũnyita ũgeni, tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndiĩ iria cirĩ ngumo nene ta cia Amboseli, Masai Mara na Nairobi cithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũhahami wa mĩgũnda, ũrĩmi waki wa ngiri na cikaro cia andũ na gũthingithia mĩgendere ya nyamũ. Nĩguo kũgitĩra ndiĩ ici kũhuka, athaitĩri a nyamũ rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria kũgitĩra njĩra cia nyamũ cia gĩthaka. Kuma rũriĩ-inĩ rwa Amboseli nginyagia rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara ũgemu na ũthaka wa nyamũ na nyoni mĩthemba mĩingĩ nĩ wakĩrorerwa. Ndiĩ ici gatagatĩ kaingĩ nĩ cikaro cia nyamũ ithano nene iria igucagĩrĩria makiri ma agendi Masai Mara ikĩandĩkithia igegania rĩa 8 rĩa thĩ, kũrĩa gatati makĩria ma milioni 1.5 oro mwaka cikoragwo thama-inĩ kuma rũriĩ-inĩ rwa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania nginyagia rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara. No rĩu ũthaka ũyũ wothe waya kũnyua kagera nĩ mĩhang'o ya ũrĩmi, waki wa cikaro na ngiri, ũndũ ũrĩa ũhingĩte njĩra cia nyamũ na gũtururia mĩgendere yacio. Both livestock and wildlife require to move over large distances to survive during this time of climate change and during drought. Migratory corridors that are well documented by Kenya Wildlife Service and the Wildlife Research Institute is also taken into consideration to ensure that there is a concerted effort between stakeholders, including the county government, because if the spatial plan can link to the Conservancy's management plans and the overall national plans, I think we can conserve wildlife. Gũtharara kwa njĩra cia nyamũ gũcũngĩrĩirie nyingĩ kũgwĩmwo, kũragwo nĩ ngari mĩtino-inĩ ya barabara na gũcũngĩrĩria nyamũ ici gũciarana na iria cikuruhanĩte, ũndũ ũrĩa ataramu moigĩte no ũhukie imwe ciacio. The truth is we have enough corridors. The only problem is people have taken up the corridors. People are using the corridor. Corridors are mapped. Not now. They're actually in the plans. All of them are gazetted. All of them are gazetted. We don't want anything new. Nĩguo kũgitĩra thĩna ũyũ, aikari, ataramu na athaitĩri a nyamũ cia gĩthaka nĩ manyitanĩire gũthara na kũgitĩra rũriĩ rwa Masai Mara. Things are there. So we only want to go back as a government. Now, with the help of the conservancies, we'll just go back and reclaim them. Those lands that are yet not under conservation, we will encourage through the conservancy model, we will encourage those landowners to put their land together and bring it back to conservation so that we can be able to increase that. Even if there is no one contiguous landmass that is still a conservancy and they are a little bit more fragmented, they can be connected. Arĩ njĩra ya kwandandamũra mĩgendere ya nyamũ kuma rũriĩ-inĩ rwa Masai Mara, aikari rĩu nĩ marutĩte mĩgũnda yao gũtuĩka ndiĩ cia kĩũmbe. Promoting more conservancies, encouraging communities to implement their traditional practices, which was based on open grazing rather than privatized in small pieces. We are finding more wildlife within the conservancies, more than the protected area itself. So the best we can do is to sit down with the communities, with the conservancy owners, and look for way forwards. Really talk conservation. It's no longer about tourism revenue alone. We've got to think of other ways of helping conservancies deal with this thing. Mũbango ũyũ gacĩrĩte kuona aikari nĩ marĩhagwo kĩgĩna oro mwaka nĩ gwĩtĩkĩra mĩgũnda yao gũtuĩka cikaro na njĩra cia nyamũ, kũrĩa ona mahiũ mao makoragwo makĩrĩithio. We are looking for space for wildlife. We are no longer going to think of getting new national parks, new natural reserves. So the way forward is conservancies. And this one we will do. In the areas where we have conservancies,
there is very minimal fencing, except perhaps around the households, just to protect the stock at night. Outside of that, wildlife are able to move over large distances. Livestock are also able to move from one place to another. Rũriĩ rwa Masai Mara rũkoragwo na njĩra 17 cia mĩgendere ya nyamũ na gwĩ bata rũgitĩrwo na njĩra nene. We need the county governments in this one. Because since the county governments came, it's like a bit of money is now free flowing and people are doing things. So we only want to bring them in and go into their plans, And we go and tell them, please, this one is a corridor. So the whole idea of creating a conservancy is to ensure that we don't end up with a Masai Mara that is fenced, like we have seen in other closed systems, where it becomes so expensive to manage and wildlife populations become easy to collapse because of inbreeding and because of inadequate food. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu tũcenjie gia tũingĩre iharo-inĩ na meharĩrĩria ma macindano ma ngari ma Safari Rally no marathiĩ na mbere na ũmũthĩ kambuni citiganĩte nĩ cithire na mbere na kũhũra njeki matereba kĩharo-inĩ gĩa Kasarani arĩa makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Mbĩtĩka ici kambĩrĩria tarĩki 22 mweri ũyũ na kũrĩa kambuni ya Kamari ya Bangbet ũmũthĩ kũrugũria matereba marĩa makarũgamĩrĩra kambuni ĩno kiumia gĩũkĩte macindano-inĩ maya marĩa makarehe hamwe atwarithia a ngari makiria ya 30 kuma ituri ciothe cia thĩ. Mchezo wa motorsport is not ni bei kali sana. Kwa hivyo tumefurahi sana wametuamini na brand yao na jina lao. Kwa hivyo tuko hapa kuonesha tunaweza fanya penye wanataka tufanye na niyo ni kumaliza. Ya cha muhimu ni kumaliza. And then kutoka hapo hiyo nyingine tutajua mbele. Kusema kweli tumejiandaa na tumejipanga vilivyo, but ukiangalia maneno ya rally huwezi jipanga 100%. Unakwanga umejipanga, lakini sometimes unapata maybe gari ukifanya testing kama tulikuwa testing leo asubuhi develop shida, but mechanics wetu wanasort hiyo shida tuone kama tamaliza leo. To enter Safari is very difficult. Without corporate sponsorship you can't. WRC is a whole new different level, and the guys at the bottom, young Kenyan talent at the bottom, basically without no funds you have no exposure. This is a very expensive sport, so we were looking for people who are hungry, eager to drive, but maybe don't have the full resources and they need a little boost. So these guys were the perfect fit into our program. Kũngĩ nakuo ngucanio cia mũthako wa tennis wa Billie Jean Kings Cup nĩ irekire ũmũthĩ gũkũ timu ĩrĩa ĩrarũgamagĩrĩra Kenya ĩkĩrĩkia ya gatatũ thutha wa gũkunĩka timu ya Zimbabwe thĩinĩ wa ngucanio ya play-off. Njorua maita merĩ wa mbĩtĩka cia Wimbledon athaki ethĩ Angela Okutoi nĩwe ũtungire Kenya na ũhotani ũyũ thutha wake kũrumia Sasha Natalie Chimenza na seti igĩrĩ gwa kĩbũgũ cia pointi 3-3 na pointi 3-4. Timu ĩno ya Kenya nĩ yonanĩtie no ĩkorwo na ũhotani mũnene matukũ-inĩ megũka. But because I didn't play last year, so I don't know how the team was last year, but just from looking from this year, I feel like we've all improved in some aspects, and I believe this team, we have better serves than anyone out there, so I think that's like our biggest weapon, and that's what has helped us throughout the tournament. Yes, yesterday was a painful day, but after the match we just told ourselves to forget about that match and try to focus about the next match, because we didn't want all our fight and all our hard work to go to waste, so we wanted to get this third position. So I believe we did, and we are happy as a team. Just what right now?
For sure, it definitely did, and it's not just about also the bonus. We're happy that the CS has been coming throughout the week to support us and to like give us that encouragement from the government and from him. So we're grateful for him, and also the bonus gave us a bit of encouragement for sure, and we had some smiles on our face. So I would say probably did, and we're grateful for him. We had a low day yesterday, and this win today has lifted the team's spirit, and we are feeling much. Ugena kuo timu ya bururi ya mufira wa maguru Harambee Stars iratanya kurikia ngucanio cia kiurata cia Four Nations na uhotani riria magathaka na tabania mbitika ici Mauritius muthenya wa rucio. Mbitika ino igathakwo thaa 8:30 cia miaraho mathaa ma Kenya, na kuri imwana ici ciratanya gugakorwo ikiyukia pointi ciothe ithatu niguo kuingihia mweke wao wa kumira maria hotani nditimurano-ini ici. Kenya irugameire namba 3 na pointi 3 thutha wao kuhota Pakistan na bao 1 gwa kibugu muthu wa kana kiumia giki guku magituga Djibouti na pointi 3 thutha wa kwaga gwikinyia mbitikaini yao ya mbere. Muthiani ati kambuni ya wendia wa ngari ya Rana Automobiles nitugite ithe wa mutengeri Faith Kipyegon na ngari muthemba wa Toyota Probox, na uguo gukinyiria kiroto kia mutengeri uyu gia kuhe ithe ngari ari njira ya kumucokeria ngatho ni undu wa unyitiriri wake muturire-ini wake. When I was going to break a world record, so for them to take my hand to do that, to appreciate me, such love is so amazing, and I don't know how to express this. This is just love. Nilikuwa na pikipiki sasa, akaona labda nitaweza fika na nini baridi, akamwambia mimi achia watoto hii wa kijana kidogo, akapatia mimi hii. Sasa mimi nasema asante sana. As a car dealer and leading car dealer in Kenya, I thought it's my responsibility to reward her with a free car. Gikuyu hari maundu maria maingi augire guciara ti gwika ati ndugucunga. Maisha no makoo mari maritu kirera, no muthenya umwe kamwe gaturi orarera no gatuike ga gucokeria ngatho. Ucio ni Faith Kipyegon atumaithia heo ngari, na ni arakiugite ni arahetwo mbeca iria rugite kuhuthira kugurira ithe ngari. Koguo nawe urarera ndukaigue ukihoteka ngoro na maundu maritu, wirutire ndui rucio rugakiete. Na hu no tugwikirira gaturumo Mutamburoko wa Mohoro muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni ndu okorwo nyitanire nani. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ya ciiko uma Nyambura wa Musha, mugithi wi njira ikihanda thaa 4 gia no tikumwega. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. A brand new microwave machine. My brother, unaitwa nani? Benjamin Mtola. Umecheza tatua tatu kwa muda gani? Mara mingi. Ulishinda ngapi? 12,000 mara mingi.
Sijacheza, it's for my brother. Oh, it's for your brother. Na sasa hivi umeshinda a brand new incubator machine. Hii ni ya kuangua kuku vifaranga. Na sio kuku tu, hata unaweza angua taki. Unasema mpango ni upi? Nitaenda kuzalisha mayai. Vifaranga yani. Vifaranga. Kuna yule ambaye anatazama hajawahi cheza tatua tatu, namwambiaje? Acheze, inakuanga sawa. Wewe mbona hujacheza? Nilikuwa naona ni kama na joke but nimeona it's real. Umeona ni ukweli na ni rahisi kama 1 2 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora.